Barabara-inĩ ya kuma taũni ya Kĩrũgũya gũthiĩ mwena wa Kĩmande nĩkuo tũcemanĩtie na atumia na athuri me mĩhang'o-inĩ ya kũinũka. Gũkũ gũtarĩ ũrenda gũcererwo kana kũinũka egũika nĩ gwĩtigĩra kũhithũkĩrwo nĩ ekinaĩ arĩa marerĩkana matuĩte itũũra rĩrĩ mũciĩ wao. Richard Mũnene mũikari wa Kĩmande arauga atĩ gũtirĩ ũtukũ wa tũhũ aikari a mwena ũyũ magaga kugithio mbu nĩ nyanake iria ikoragwo irongoreirie gũtunyũkithia andũ indo ciao, ũndũ ũrĩa ũramaigana hahũ o mũthenya. Nĩ kuma njĩra ĩno ndũngĩinũka ũikara mũtumia ũgũkora andũ magweterere harĩa wathi magunaci wagũra kamũtu gaku wacokia change ũkũbũrĩrwo bau. Judy Wanjikũ arauga atĩ kĩara gĩa Kĩrũgũya kĩrĩa gĩkoragwo barabara-inĩ ĩno nĩ kĩmwe kĩa maũndũ marĩa matũmaga kũgĩe na ũhagũku wa ũgitĩri, amu nyanake ici cihithaga gũkũ na kũhamũrithia aikari mwena ũyũ makĩria atumia. Aba bemborea andu maburagirwa bau nginya maburaga andu nginya na mĩcuba ugakoraga rĩu ona tũrinũka tene tũrĩ atumia na tũthiĩte kwendia kĩndũ gĩa tũthiĩte kwetha kĩndũ gĩa gwĩteithia mũciĩ, rĩu andu ona matirabota kwendia indo nĩ ũndũ marinũka tene. Mũikari ũngĩ Grace Kĩama arauga atumia mekoraga hatĩka-inĩ ya gũtunywo ibeti ciao, ũndũ ũrĩa ũtũmaga makorwo magĩcaria ũgitĩri wa arũme mwena ũyũ nĩguo makorwo makĩringa barabara ĩno ĩrĩa marauga nĩ ĩtuĩkĩte ũgwati na njĩra nene. No nginya ũkorwo una security ya mũthuri either ũmwe kana mũthuri erĩ nĩketha ũbote kũinũka njĩra-inĩ ya Kĩmande gũtuĩkania ũguo ũthiĩte ya Gĩcũgũ. Nĩ ũndũ ũrĩa ũraiga aikari a mwena ũyũ na kĩeha makĩria magĩtigĩra gũkoragwo makĩhithũkĩrwo, ũndũ ũrĩa rĩu marahoya njĩra ciothe ihũthĩrwo kũgacĩrithia ũgitĩri. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kamau wa Ngũgĩ.